Mambura-inĩ ma gũkũngũĩra mũthĩ wa mashujaa kaunti-inĩ ya Kericho nĩkuo thirikari ĩheanĩte kĩĩranĩro kũrĩ ya Kenya rĩu ĩkĩonania gũthengia mĩtangĩko ya Kenya harĩ kwĩmathĩra motungata ma ũrigitani. Wapi makofi ya rais? Kũringana na President William Ruto, arwaru arĩa maramatha ũrigitani thibitarĩ-inĩ cia gĩkĩro kĩa level 1, level 2 na level 3 matirĩbataranagia kũrĩha ona ciringi, ũndũ ũrĩa ũngĩkinyanĩra ũngĩnyita itemi inene harĩ gũkinyanĩria ũrigitani harĩ Akenya othe. Dispensary na health center, kila Mkenya atapatiwa matibabu bila malipo yeyote. Gharama yake italipiwa na serikali ya Kenya. Pale katika dispensary yako ya nyumbani na katika health center yako ya nyumbani, sasa Wakenya watajumuishwa katika usimamizi. Ningĩ Akenya arĩa mekinyia thibitarĩ-inĩ cia gĩkĩro kĩa level 4, 5 na 6 makerirwo kwaga gũtangĩka na mathogora ma igũrũ ma ũrigitani, kuona kandi ya NHIF yagĩrithĩtio ũndũ ĩngĩteithĩrĩria andũ othe kwĩmathĩra motungata makĩria ona thibitarĩ-inĩ cia gĩkĩro gĩkĩ. Previously, an individual earning 10,000 had to pay Kenya shillings 500 for NHIF, a hefty 5% of their earnings. This bizarre setup meant that low income earners were effectively subsidizing high income earners like myself. President atarĩria ikinya rĩa thirikari rĩa gũcenjia mĩrĩhĩre ya kandi ya NHIF harĩ o mweri kũrĩa o Mũkenya rĩrĩhagĩra kandi ĩno kũringana na mũcara wake, thirikari ĩgĩteithĩrĩria arĩa othe matarĩ na ũhoti wa kũrĩhĩra kandi ĩno. Hakuna Mkenya atafukuzwa hospitalini kwa sababu ya mambo ya malipo tena. Kila mwananchi atalipa kulingana na mapato yake, na yule mwananchi ambaye hana uwezo, serikali ya Kenya itakulipia card ya hospitali. Ono arĩa mararigitwo mĩrimũ ĩrĩa yoyaga ihinda iraya kũrigitwo magatanya kũgunĩka kuona kandi cia NHIF itirĩkoragwo ciĩkĩrĩirwo gĩkĩro kĩa mbeca kĩrĩa mũrwaru atangĩkĩria. Chronic illness na ajali zote, kila mwananchi atakubaliwa kutibiwa katika kila hospitali bila ya kuulizwa maswali, kwa sababu maisha ya kila mwananchi ni ya muhimu. O mambura-inĩ maya, minista wa ũgima wa mwĩrĩ Susan Nakhumicha oya mweke wa kũrĩithia mĩhĩtwa maobithaa gũkinyanĩria ũgima wa mwĩrĩ matũra-inĩ kũrĩa maabithaa 100,000 matanyĩtwo gũkorwo kaunti-inĩ ciothe bũrũri-inĩ. Hawa community health promoters wamefanya kazi ya muhimu. Sasa tutawapatia vifaa. Jambo la pili, tutahakikisha ya kwamba watapata malipo kwa kazi mzuri wanayofanya kwa afya katika taifa letu la Kenya. Maobithaa aya makagwetwo ta gĩtugĩ gĩa bata harĩ gũkinyanĩria mũbango wa thirikari wa gwĩkĩrĩra ũgirĩrĩria wa mĩrimũ handũ ha o gwĩkĩrĩra ũrigiti. That as at today, over 1 million households in 10 counties have been visited already by community health promoters, overt services, and their data captured in the Afya Nyumbani dashboard. Ciĩranĩro cia ũmũthĩ kuma kũrĩ president kũrĩ ya Kenya ikoneka gũcora mbica ya ũrigitani mũkinyanĩru na mũhũthie, rĩu thirikari ĩgĩtigĩrwo kĩbarũa kĩrĩa kĩritũ gĩa gũtigĩrĩra ciĩranĩro ciayo nĩ ciĩrekanĩire na kũhinga kwa maya mothe. Marsabit County. Handũ-inĩ ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Batarũ wa Mwangi.